O thutha wa thikũ 21 kana 30 kuma mũrimũ wa COVID-19 watonya gũkũ bũrũri-inĩ, Akenya makoragwo metereire ndũmĩrĩri ya President Uhuru Kenyatta na ũthethũko maigue watho ũrĩa ũkũnyitanyitio na ũrĩa ũkũregaregerio. Ciande cia President ikoragwo ikuĩte maũndũ merĩ manene, guoko-inĩ kũmwe akuĩte wĩra wa thirikari wa kũgitĩra mĩoyo na njĩra ya kũnyitanyitia mawatho ma kũhĩnga gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19, na guoko kũngĩ kũrĩ gwa kũgitĩra wonjoria wa bũrũri, mĩtũrĩre na mawĩra, ũndũ ũrĩa ũkũbatara kũregaregeria mawatho nĩguo andũ mathũkũme. We had one side of the divide that presented an economic argument. They wanted us to reopen the country and save the economy. The other side, and this was largely made up of medical scientists and researchers, and this group of experts argued at the time that the country was not ready. Mr. President Ramwira atiriri thie no coke na thutha tondu riri kuga tuhingure ni kuga andu magie na mundu gwetwo covid. Kuga tuikare tuhingite ni kuga andu matikahure biashara. Ucio ni wira uria muritu. Ratiri ino ya kuiganania mĩoyo na mĩtũrĩre ĩrĩa President abataraga kũhũthĩra o hĩndĩ agĩkinyaniria matua ma kĩbũrũri irerĩkana ĩbatie kwaga kũinama mwena o wothe, kuona ũrĩa ũkũritũha nĩ ũgũthũkĩria ũrĩa ũngĩ. Twĩna maũndũ merĩ, twĩna ũtũũro, twĩna biashara kana livelihood ũrĩa tũngiuga na gĩthũngũ, na twĩna health itu kana ũgima witũ wa mwĩrĩ. Na nĩtuonete ũrĩa President witũ akoretwo akĩgeria kũbalance maũndũ mau merĩ. Nĩ ta ũrĩa mũndũ mũthimi wa nyama ekaga. Aigagĩrĩra tiri mwena ũyũ, akaigĩrĩra nyama mwena ũyũ, rĩrĩa irĩkinya kiro rĩ ikaiganana. Rĩu wĩra wa President rĩ, na thirikari kwa jumla rĩ, nĩ gũthima akamenya nĩ mwena ũrĩkũ ratiri yagĩrĩirwo nĩ kũgwa. Nĩkĩo ndĩrauga no kinya ũikare ũgĩkaga atĩa, ũkĩhingaga ũkĩhingũraga ũguo nĩgetha ndũgagĩkorapti uchumi tondũ andũ othe nĩ marwarire. Koguo iyo balance bata. No na gũkĩrĩ ũguo nĩ kũrĩ arĩa marauga ũgima wa mwĩrĩ nĩguo ũbatie gwĩkĩrĩrwo makĩria thĩinĩ wa matua ma bũrũri, kuona mũrimũ wa COVID-19 ũtambagio nĩ andũ na kĩrĩndĩ kĩa arwara gĩtiehota gũthũkũma, kwĩhũnia na gũkũria bũrũri. Wĩkona mwana mũrwaru ndangĩthiĩ cukuru, na wĩkona mũndũ mũgima mũrwaru ndangĩthiĩ wĩra. Koguo ũgima wa mwĩrĩ harĩ maũndũ maya mangĩ mothe nĩkĩo kĩhumo kinya kĩa uchumi. Rĩu ũngĩkĩrora uge atĩrĩrĩ, reke tũtigane na ũgima wa mwĩrĩ ketũrore uchumi. Uchumi ũrarutwo nũ? Kuona kinya tũmenye atĩrĩrĩ, nĩgetha uchumi ũthiĩ na mbere, no kinya ũkorwo andũ matarĩ arwaru. Ũngĩũrekereria rĩ, andũ othe marware na andũ aingĩ marware rĩ, rĩu family kwĩrĩirwo rĩ, ĩraruta wĩra atĩ andũ othe momagaraga magathiĩ gũthikana. Kũrĩ arĩa nao marauga atĩ wonjoria wa bũrũri nĩguo ũbatie gwĩkĩrĩrwo, nĩ amu andũ mangĩhingĩrwo mage gũthũkũma, andũ nĩ mekũrwo nĩ mĩoyo kumana na ng'aragu, morwo nĩ mawĩra na wonjoria wa bũrũri ũhagũke, na ona mbeca cia gũtangĩkĩra arwaru a COVID-19 na mĩrimũ ĩngĩ itikuoneka. Ũrĩa tũngĩthũkia biacara itũ na mĩoyo ya andũ na kũhinga biũ rĩ, hatũkinyĩte rĩ, nĩ ũũru gũkĩra kũrwara. Mũrimũ wa COVID ona andũ igana mangĩnyitwo nĩguo 80 magũthiĩ na mbere na mawĩra mao, gũtirĩ ũndũ ũkũhana. 20 harĩ igana nĩ makũrwara na magũthiĩ thibitarĩ. Arwaru na ikuũ cia COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ irathiĩ na mbere o kuongerereka, na kũrĩ marauga President abatie kũhinga bũrũri rĩngĩ nĩguo kũgiria ũtambia wa virus ici, na ningĩ gũkinyĩria haha hathara ĩrĩa bũrũri ũtũngĩtio nĩ mũrimũ ũyũ ĩrathiĩ na mbere kuongerereka, na kũringana na riboti ya rũhonge rwa KNBS, gĩcunjĩ kĩa 61.9 kĩa andũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtwo nĩ mawĩra. Tũronaga nĩtũratũma ngari igana rĩmwe, na rĩu tũrona nĩtũratũma ngari ta 15, koguo hena tofauti ya kĩndũ ngari 85, koguo andũ matirathiĩ Nairobi, ona twarora thabarĩ ya kuma Nairobi gũcoka na gũkũ andũ matiroka, koguo ngari citiro nyingĩ no ikomete. Nĩ irabu thaa ici mena mathirĩ matahotete kũrĩha nĩ manyũmba, arĩa angĩ indo ciao cia nyũmba nĩ cinyitĩtwo mĩgwate, makĩrwo matihotete kũrĩha nginya rent. Aruti a wĩra irabu, nĩ irabu nĩ makĩria ma 3,000 Kiambu County, na makomborete nyũmba makĩria ma 4,500, magacoka makandĩka andũ makĩria ma 25,000. Andũ acio othe matirĩ wĩra. Ũrĩa mũnene wa bũrũri areka kũhingũra mĩhaka, andũ mathiĩ meke maũndũ mao, harĩa tũkinyĩte ũmũthĩ no ndĩmũnyite mbaru.
ati oguo niguo tubatie gwika. Kuringana na riboti ya bengi nene bũrũri-inĩ, gĩcunjĩ kĩa 80 kĩa biacara nini itingĩtiria kĩhuhũkanio kĩa mũrimũ wa COVID-19 gũgĩkinyĩria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ wa mũgwanja, na ene biacara ici makoretwo makĩũria thirikari ĩmathaĩrĩre na ngombo. Rĩrĩ thirikari ĩrathiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ayuthi 270,000 na mawĩra ma kazi mtaani. Kwĩna ciringi mirioni 650 ma 50 iria igũkorwo ikiheo andũ arĩa ahũri biashara arĩa anini nĩguo mahote gũkĩria biashara ciao. Wakerĩ kwĩna kĩndũ kĩretwo credit guarantee. Credit guarantee yo thirikari nĩ karauncho wiki ĩno ĩroka. Thirikari ĩrutĩte mbeca cia mbere ciringi birioni 5 billion. Credit guarantee ĩno ĩgũkorwo ikiheo andũ arĩa mararĩ biashara iria iragũire kana ira-affectirwo nĩ COVID-19. Credit guarantee nĩ kuga atĩa andũ aya marithiaga bengi o kũrĩa ũrahoyaga mbeca, no tondũ record ciaku nĩ ithũkĩte nĩ ũndũ wa COVID, bengi ĩkauga ndingĩhota gũkũhe. Thirikari ĩgoka nĩyo guarantee ĩgakwĩra ona korwo mũndũ ũcio ndakwĩrĩbĩte kũheo mũkombo ũcio mũnengere, thirikari nĩ kũ-guarantee. President nĩ atanyĩtwo kũgĩa na gĩikaro na magavana Jumatatũ yũkĩte gũcirĩra mwerekera wa bũrũri, amwe makĩmũria arũmarũmie mawatho marĩa erĩga kũregeria nĩguo ũtambia wa COVID-19 ũthiĩ thĩ, na wangĩ maramwĩra angĩnyitanyitia makĩria ya ũrĩa kũrĩ nĩ mahũta, nĩ mate mawĩra na nĩ igũtha inene kũrĩ wonjoria wa bũrũri. Nigetha thirikari ĩmenye kana ĩgũthiĩ mwena wa left kana wa right, makorogo niguo njiguaga makorogo ndu matarite maitha ciothe kare one makona ingĩka ũũ rĩ niguo gũgũthiĩ. Imenye atĩ andũ no mũhaka marĩe na no mũhaka andũ marute wĩra, no ona magĩkaga ũguo wothe rĩ no mũhaka nayo COVID tumĩeherere. Ũgima wa mwĩrĩ niguo wĩna bata gũkĩra ũchumi, tondũ ũngĩkua andũ acio ihũrie no tware gũcokeru wothe makinya kũrĩa marathiĩ marĩ arwaru, rũcio ndũkamakua tondũ othe magakorwo marĩ thibitarĩ kana magakorwo mahingĩirwo nyũmba. Koguo nĩ kũ-balance ũrĩa tũkugaga. Kĩrĩa kĩna bata nĩ kwĩgitĩra. We mwene ũkamenya atĩ niĩ ndikwenda kũrwara, ĩkĩra mask, ikara vitinde huku harĩa andũ arĩa angĩ. President thima utuire ũrĩa we ũrona. Wagwetererwo nĩ kuona mwerekero ũrĩa bũrũri ũkũrũmĩrĩra mbara-inĩ ĩno ya mũrimũ wa COVID-19 na hathara yaguo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Na uri mena restrictions ira mena cio.